Good morning, horo rucine murata wakwa na mwathani agocwo ni kaida kage kega na kamweke kage Ngai atuhe nigetha tunyitanire twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira page no twitaga rwiga rwa mana tondu Ngai ni athiete na mbere gutuhe irio ciake cia o muthenya agatwenda agaturumbuia agatukwira mirigo agaturwirira bara na tha ciake no tugi wake igakorwo ire hamwe na ithuĩ niwe ututongoragia Tole maandiko make maratwira ati makinya ma mundu muthingu matongoragio ni Ngai na ni ndirakena ni kumenya ati kinya muthenya wa umuthi hamwe na ithuĩ atutongorie aturwirire na atuike wa gutuhotanira nikio ndira tunyite na Martha Nyambura tuine rwimbo tuina rwimbo rukoragwo rwikagira ngoro citu hinya ni ekundongoria mwathani na ni ngumuma thutha wira waku itu ni kumuma thutha wira wake ni gutongoria ndukamake kuria gugutwara tondu anange gutwara mwaki-ini tha ciake no tugi wake ire hamwe nawe Ngai witu agirogocwo haleluya dongoria mwathani na nie nigukena muno kwaria uthethithiaga ni Jesu rindogoragia mwene magerio-ini na rĩngĩ ndĩgĩkeno-inĩ marĩa mothe mariũkaga ndĩathani ũndoithagie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie guoko gwaku kũnyitĩte amwe nimekurakara Yonde dirionaga de hakuhi kwa mukira dogoririe ni udogoretie woko kwa Ngai kunyitete rana nawe mwathani ũndeitharagie amen twera Ngai atutongorie muthenya wa umuthi nurubura turaina tondu gutiri undu mwega thini wa muturire uyu ta ku make sure ati kuria guothe uri Ngai ari hamwe nawe ni agutongoretie tondu reke ngwire gutiri undu ungitigira no rucio niguo ngwiciragia rucio ni rwa umuthi ati mundu wa Ngai gutire environment atangi survive tondu riu tiwe the environment tiwe determinaga gikeno gitu kana tiwe determinaga gutherema gitu ithuĩ tuhandaga kinya hindi ya ng'aragu na tukagetha na ti tondu ati turi andu special no ni tondu Ngai uria ukoragwo thiini witu akoragwo special nguririkanaga cigo ciaririo ni muthuri wetagwo Jakubu no thome ibuku ria Genesis chapter 31 mũraini wa mũgwanja arorire atumia ake akimera ati maita 10 ire wanyu ni ahenetie na akahenia no guoko kwa Ngai kana Ngai ndamwĩtĩkĩrĩtie anjĩke ũru ndenda kuga atia ati thini wa muturire maita maingĩ nĩ tutunganaga na moritu na tukarigwo mwathani kaĩ ũtũrekereirie moko-inĩ mathu kaĩ kuhana atia no nĩ nyendaga kwĩra andũ ati tiga Ngai ararĩ hamwe nawe it could have been worse na ndiramenya you can remember a situation you went through na ũndũ ũcio hihi nĩ ũgũturaga no reke ngwĩre even in that situation no one grace ya mwathani because were it not for God
it could have been worse. Kũngĩarĩ kũru mũno makĩria. Na nĩguo Jakubu eraga nyũmba yake akamera atĩ tigane Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe nani ni ingĩanekwo ũru. Ndenda kuga atĩa? As a Christian, you can survive in any environment. Andũ a Ngai ona ũngĩmatwara kũ, ona ũngĩmatwara kwa Labani, ona ũngĩmatwara kwa Potifa, kana ũmatware njera nĩ masurvivaga. Mahana iria, they always come to the top. Mokaga igũrũ tondũ Ngai ũrĩa metĩkĩtie kana ũrĩa mehokete ndamatiganagĩria. Nũrwaga mbara cia mĩtũrĩre yao, niwe ũkaga marĩ werũ-inĩ. Kwanja nĩguo mandĩko maraiga atĩ acio na mangĩgera kũndũ kũng'aru matũ makũgĩe maĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nao na Ngai arĩ thĩinĩ wao. Reke ngwĩre, you are not what you are nĩ ũndũ wa environment yaku. No nĩ kũrĩ andũ matũraga na magĩrĩko, korwo nĩ ndathomire ingĩtari hana, korwo nĩ ndathire university, korwo ndekire atĩa. Let me tell you, Ngai akũhũthagĩra kana Ngai okaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku o ũguo hana. Korwo nĩ ndahikĩire mũtumia mũthuri ng'ania, korwo ndahikirio nĩ ng'ania, aca. Ngai okaga kũrĩ we where you are. Na mũndũ wa Ngai no survive in any environment tondũ nĩ Ngai ũkoragwo arĩ thĩinĩ wake. It is not our abilities. Ona ti kũrĩ ũrĩa twarĩcirwo, ona ti aciari aitũ ũrĩa matwendire kana ũrĩa matũrerire. Aca, nĩ Ngai ũditamainaga environment itũ. We are called environment changers. Oya Danieli mũrute kwao mũtware Babuloni. Reke ngwĩre nĩwe gũtherema tondũ andũ a Ngai matheremaga irrespective of the environment they are in. Gũtirĩ ngũndũ Ngai atari. Ona hĩndĩ ĩno ya corona, reke ngwĩre Ngai arĩ hamwe nawe na nĩ ũgũtherema tondũ we ndũrĩ mbeũ ya kũhuka tondũ Ngai mwena waku na Ngai nĩ ekũrũgama nawe. It is God who makes the situations or who determines. Nĩ Ngai ũdeterminaga environment cia mĩtũrĩre itũ na nĩ Ngai ũbringaga all the changes kana maũndũ marĩa mothe tũngĩ expect thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ marehagwo nĩ Ngai. Ti environment itumaga nĩ tũgũthĩna kana nĩ tũgũtonga. Aca, ti environment itumaga tũkene kana twage gũkena. Reke ngwĩre itu ndĩtagwo happiness. Happiness ĩdependaga na situation kana happenings. Itu ĩtagwo the joy of the Lord is our strength. Tondũ Ngai akoragwo thĩinĩ witũ na nĩwe ũtũmaga tũkene even when the situations can put us down. Reke ngwĩre the joy of the Lord kana gĩkeno kĩa Ngai witũ nikio gikoragwo ari hinya witũ. Ti kũrĩa tũri, ti mawĩra marĩa tũrutaga. Aca, ti mĩciria tumĩte. Nĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ agĩtũteithia na agĩtwĩka wega. Na reke ngwĩre angĩkorwo nĩ tuge atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi witũ o kũrĩa guothe tũngĩthiĩ no tũrĩtherema tondũ nĩwe tũtongoragia na nĩwe ũkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo tũranyitanĩra na Dada Martha Nyambura tukaina rwĩmbo rũrũ atĩ nĩ wandongoririe. Nĩ Ngai ũtũtongoragia. Haleluya. Wathi nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandongoria. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie. Hallelujah. Guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe we wathani ũndongoragie. Amen. Susan Mashanga, Ngai akũrathime nĩ message yaku. Alice Wageshi, Christine Crispita, George Karogo, Lilian Gashoki, Janet Wageshi, Cecilia Thuku na Triza Wabui. Ngai amũrathime nĩ kũnyitana nĩ hamwe na nĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ thengi nĩ rwa message cianyu. Ngai amũrathime amũtongorie na mũyohotani maũndũ-inĩ marĩa mothe mũngĩtũngana namo. Tũtongoragio nĩ Ngai. We are not victims of circumstances. Tutongoragio nĩ Ngai. Reke tũhoe hamwe twĩre Ngai atũtongorie. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ ti environment ideterminaga gĩkeno gitũ kana ikadetermine success ya mũtũrĩre witũ. Andũ aku nĩ matheremaga ona kũrĩa mangĩkorwo marĩ. Me nyũmba kwa cieri ao nĩ matheremaga Mwathani
ona mangĩendio ta ngombo tũrĩa Jakubu endirio na gĩtwarwo kwa Potifa no megũtherema, ona mangĩrutwo kuma ikio njera no megũtherema, ona rĩrĩa maheo maũndũ manene na position nene nĩ matheremaga Mwathani. Niturakena twamenya that the past cannot determine our future, tondu Ngai uria twihokete niwe ututongoragia na niwe determinaga success cia miturire itu. Na nikio nguririkana mwari wa ithe witu na mũrũ wa ithe witu muthenya wa umuthi, maundu maria mangikorwo magikwihokera Ngai mwega, twika wa gutungana nao, twika wa kumateithia, twika wa kumarũĩrĩra bara iria mararũa Mwathani, leke makuone in whatever situation they are in thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nituramenya ati mawĩra maingĩ nĩ ma-affectĩtwo nĩ coronavirus, nituramenya ati ona biashara nyingĩ nĩ affected Mwathani, ona maundu maingĩ makahanĩka ta mathũkĩte, no kiugo gĩaku kĩraiga atĩ nĩ ũrathimaga andũ aku irrespective of the circumstances. Na mwari wa ithe witũ na mũrũ witũ magĩũkaĩra mũthenya wa ũmũthĩ monekanire no twĩka wa kũmateithia, tondũ we nĩ ũteithio wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho, gĩtinde nĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wĩ wothe, tũrathime no twĩke wega, tha cia Ngai no tigua kũrore hamwe na ithuĩ, na maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũhaya na twetĩkia. Amen. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, mũrĩ mbeũ ndathime, mũrĩ andũ mendetwo nĩ Ngai, mũrĩ andũ a gũtherema, tondu nĩ Ngai ũtũtongoragia. It is not what we have, it is who we belong to. Ngai amũrathime na mwĩke wega, cindai thayo, ndĩmwendete ndĩmũhoyagĩra. Asante sana. Thank you mũno.